Itu ria kieha nirihubite itũra-inĩ ria Sigotik mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Ndaruo mwena ũyũ. Ciana ici iria nĩ Faith Chemweno na Mary Chepngetich a ũkũrũ wa mĩaka 12 na 14 marathererio makĩgeria kũringa rũĩ-inĩ rũrũ, bamĩrĩ na andũ a itũra makiuga no marathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya ciana ici. Watoto wawili na ni wa mama wakubwa sana kama wewe na ameishia maji. Mama yake amesirai hata sijui kama iko hai saa hii, anatafuta mwenye napeleka sibitali, watoto ameishia maji. Hamwe na ũguo aikari nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ kuona makoretwo makĩhũthĩra mahiga kũringa rũĩ-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati, rĩu makĩenda thirikari gũkinyanĩria mĩbango mĩrũmu nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria kũrĩ arutwo arĩa maracokeria mathomo kiumia twerekeire. Kwa watoto wanasoma shule ya Takitej Primary School ambapo mwingine ako class 7 na mwingine ako class 6. Tumeshindwa sisi wasasi vile tutafanya mali hapa, na hata mali ya kufukia hii daraja letu ni mbali, hakuna mali ya kufukia. Watengenezie sisi taracha hapo, kwa maana watoto hata kuna watoto wale ambao wanatoka upande wa Transmara hapo wanaenda shule Takitej. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ, njũĩ nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũihũra maĩ na imwe igatua thingo, na rĩu ona rũĩ rwa Kie mwena wa Mũrindũko rũtuĩkĩte ũgwati kũrĩ mũingĩ. Hwaĩ wa ira, Gabriel Macharia hamwe na andũ angĩ ana maraumĩte kambĩ-inĩ ya Togonye merekeire mũciĩ-inĩ kwa Mũrindũko, no agĩkĩra rũĩ-inĩ rũrũ arathererio nĩ maĩ na mĩhang'o ya kũmonokia ĩraringa ihiga. Maĩ maraiyũrire, maiyũra mũiyũro wa maĩ ũroka ũkuĩte mĩtĩ, ndui, yani ũrakuaga nginya mĩmera. Nginyagia rĩu ihinda rĩrĩ no mũndũ tũretha tũtuire kũmũcaria kuma o kĩroko na ndarĩ aronekana. Bamĩrĩ ya Macharia hamwe na aikari marokire rũĩ-inĩ rũrũ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ gwethana na mwĩrĩ wake, na nginyagia rĩu ndũrĩ ũronekana, rĩu makĩhoya thirikari kũmateithĩrĩria makiuga matirĩ mona rũĩ rũrũ rũihũrĩte maĩ nginya rũgathũkangia ndaraca. Arĩa mwanake ũcio arakuirwo nĩ ndaraca ĩho, no rĩrĩa mbura yaura maĩ nĩ maroka rĩngĩ maumĩte rĩngĩ ta mũtitũ na njĩra nene na magakorwo marakinya andũ njohero. Thirikari ĩtũretere Naivas ndega ĩgerie gũtũtethereria, ndega tuone o mwacitũ ũrĩa ũtũtigĩte. Gũkinyĩria rĩu andũ 5 nĩo makuĩte kumana na mwaraho wa maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mũingĩ ũkĩrio gũkorwo na wĩmenyereri. Ndĩngĩũria aikari a Kirinyaga arĩa maikarĩte kũrĩa rural areas na kũrĩa swamp areas na kũrĩa gũkorwo affectwo nĩ mbura ĩno ya mũiyũro, thaa ici no ndĩma request moime at least maikare kũndũ highlands, kũndũ matangĩkorwo makĩ-affectwo nĩ maĩ macio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.